Thutha wa kuona muingi ukigieka nigwa gwiteithia, thutha wa kwara raini ndaihu magietha mootungata wabici-ini itiganite, ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Embu rukiruta mukana ati no nginya wabici ta ici cithondekere muingi cioro theru na cire na mai ma kuigana. Niguo gutigirira kiugo giki ni kiaiguo, abitha kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri matongoretio ni CC Joan Mwende marahithukira bengi ya Equity na kuga matwarwo o nginya haria cioro ciri. Shaba munene murugamiriri wa bengi ino aramatwara o nginya haria cioro iciri cia thuri na atumia iria ihingitie ikiro cia gukorwo na mai ma kuigana ma muberethi na ma mutungi, maratathi ma kwihura, ndoo cia gwikia giko o ndumwe na mashini ya kuniaria moko. So you can also use the dryer, or you can use the very good. And sometimes the water may not be there, so that's the reason why we have to storage. Wow. Nitwolirwe through the ministry tuhakikisha customers ni mavewa cioro na tukihakikisha ni twa provide cioro guku banking hall na ciingivaria mwena wanja customers ni wa mose safi makathi magaitumira gutire kindu marivagua gutumira cioro icio. Ime comply, imezunguka na tumeangalia, tumeona wako na vyoo vya wateja, na ningependa kuwashukuru sana kwa vile choo ni part of kudumisha afya ya customers ama ya wateja. Na nilikuwa nasema kama waziri kwamba as you count the cash, mind the bowels of the customers. Thutha ucio maratonya thiini wa supamaketi imwe na gutwarwo o nginya haria kioro kimwe kiri, ona thengia yakio gukorwo handu hehithite haria no nginya muguri onio njira na aikario amu noho haigagwo indo cia kwendia. Birigiceni-ini no iguthie na mbere wabici-ini itiganite. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.